ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marekaga nĩ makũgegania ndahana ta mũndũ agatema njĩra maũndũ makagĩra ũguo nĩ gwĩkĩte na nĩma nĩ mwega Ngai nĩ mũtugi maũndũ marekaga nĩ makũgegania ndahana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marekaga nĩ makũgegania ndahana ta mũndũ rĩu ingĩkiuga atĩa ndĩ mbere yaku ne oneneheire oginya ngarigwo ingĩkũrĩhana kĩ gũtũra ngocaga rĩtwa rĩaku Baba Ngai nĩ mũtugi maũndũ marekaga nĩ makũgegania ndahana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marekaga nĩ makũgegania ndahana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marekaga nĩ makũgegania ndahana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marekaga nĩ makũgegania ndahana ta mũndũ ndahana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marekaga nĩ makũgegania ndahana ta mũndũ ekĩte manene akagegia ngoro yakwa kwenda kũina rwĩmbo rwake ndĩmũtũgĩrie ngoro yakwa ĩrorĩtwo nĩ hinya ĩkainama ũtugi wake no ũratiganĩte Ngai nĩ mũtugi maũndũ marekaga nĩ makũgegania ndahana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marekaga nĩ makũgegania ndahana ta mũndũ ndanarĩra mũno ngĩthaithaga Mwathani ona ihoya rĩakwa ta rĩariganĩire hĩndĩ ya thũ ciakwa ing'etheire nama ikĩũragia rĩu Ngai wake Ngai nĩ mũtugi maũndũ marekaga nĩ makũgegania ndahana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marekaga nĩ makũgegania ndahana ta mũndũ agatema njĩra maũndũ makagĩra ũguo nĩ gwĩkĩte na nĩma nĩ mwega Ngai nĩ mũtugi maũndũ marekaga nĩ makũgegania ndahana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marekaga nĩ makũgegania ndahana ta mũndũ rĩu ingĩkiuga atĩa ndĩ mbere
maũndũ marĩkaga nĩmakũgegania ndahana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marĩkaga nĩmakũgegania ndahana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marĩkaga nĩmakũgegania ndahana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marĩkaga nĩmakũgegania ndahana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marĩkaga nĩmakũgegania ndahana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marĩkaga nĩmakũgegania ndahana ta mũndũ Ekĩte manene akagegia ngoro yakwa kwenda kũina rwĩmbo rwake ndĩmũtũgĩrie ngoro yakwa ĩrorĩtwo nĩ hinya ĩkainama Ũtugi wake no ũratiganĩte Ngai nĩ mũtugi maũndũ marĩkaga nĩmakũgegania ndahana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marĩkaga nĩmakũgegania ndahana ta mũndũ Ndanarĩra mũno ngĩthaithaga Mwathani ona ihoya rĩakwa ta rĩariganĩire Hĩndĩ ĩyo thũ ciakwa ing'etheire nama ikĩũragia rĩu Ngai wake kũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marĩkaga nĩmakũgegania ndahana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marĩkaga nĩmakũgegania ndahana ta mũndũ Ngai agakwamũkĩria agatema njĩra maũndũ makagĩra ũguo nĩgwĩkĩte na nĩma nĩ mwega Ngai nĩ mũtugi maũndũ marĩkaga nĩmakũgegania ndahana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marĩkaga nĩmakũgegania ndahana ta mũndũ Rĩu ingĩkiuga atĩa ndĩ mbere yaku awa tondũ wega waku nĩ ũneneheire o nginya ngarigwo ingĩkũrĩha nakĩ gũtũũra ngocaga rĩĩtwa rĩaku Baba Ngai nĩ mũtugi maũndũ marĩkaga nĩmakũgegania ndahana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marĩkaga nĩmakũgegania ndahana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marĩkaga nĩmakũgegania ndahana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marĩkaga nĩmakũgegania ndahana ta mũndũ Hey! Hallelujah, hallelujah Hey! Thank you so much Joyce wangu atena manama Ngai nĩ mũtugi ndahana mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marĩkaga nĩmakũgegania
ngoro ciakwa ing'etheire nama ikiuragia riu Ngai wake hey nĩ marore rĩu maũndũ marekaga nĩ makũgegania ndanata mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marekaga. Thank you so much Joyce wangu. Niĩ no thikĩrĩrie rwĩmbo rũrũ the whole day the whole night. It is a powerful song. Atĩ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marekaga nĩ mamagegania na ndahiana mũndũ metereire kuona ũkĩmhandũka atĩ nĩ ũcio nĩ athira. Oi nĩmenyete kĩrĩro nĩ gĩaũtu ũcinĩ gwathera Ngai agakwamũkĩria agatema njĩra maũndũ makagĩra ũguo nĩ gwĩkĩte na nĩma nĩ mwega Ngai nĩ mũtugi maũndũ marekaga nĩ makũgegania ndahana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marekaga nĩ makũgegania. Thank you so much. Good morning. Thengio mũno Joyce wangu nĩ gũtũririkania rĩngĩ tondũ rĩmwe nĩ tũthiaga tũgaikara ina comfort zone ũkariganĩrwo atĩ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marĩa ekaga nĩ mamagegania ndahana mũndũ. Rĩu nĩ twaririkania atĩ Ngai ndahana mũndũ na Ngai nĩ mũtugi. Rĩu nĩ atũtigire mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa Tuesday February 6th 2024. Good morning. Terrific Tuesday. Ta imagine ũrĩa Ngai nĩ ũrĩa mũtugi Ndahana ta mũndũ Ngai nĩ mũtugi maũndũ marekaga nĩ makũgegania ndahana ta mũndũ. Karibu sana good morning. Ngai nĩ akwarahũrire mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndĩ mwega ndĩraina na nyanĩrĩire mũno makĩria atĩ Ngai nĩ mũtugi na maũndũ marĩa njĩkĩire nĩ mamagegania nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndarahũka ndĩ mwega ndĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ ndĩ na thayũ wa ngoro ndĩ mũrekere mehia makwa na makĩria Ngai ahe hakũroka nĩ thengiũ Ngai. I don't take that for granted. Yagere mũndũ ũngĩrokire na aruta wĩra mwega gũkĩra ũrĩa mũthoni akũruta no Ngai athura niĩ nĩ ngoka njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ nĩgetha tũcanjamũke nawe mũthikĩrĩria wakwa wa Kameme gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Niĩ nganyiha na ngauga we Ngai wĩ mũtugi nĩ thengio niĩ no nyihire na ngũcokerie ngatho na makĩria ũgatũhe mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ mamirioni matangĩtarĩka thĩ yothe handũ ya roma tũrorathimĩte mũthikĩrĩria wa Kameme tondũ we Ngai we nĩwe mũtugi. Korwo nĩ mũndũ ũngĩririo angiugire othe macũnge maiganĩre bahasha no tondũ we Ngai wĩ watha nyingĩ nĩ ũtũtugire. Good morning, karibu sana. Tabarĩra wendete ya gũcanjamũka kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 8 20014. Good morning. Tuandĩkĩra ũracanjamũkĩra mwena ũrĩkũ ithaa rĩrĩ nĩ rĩa kũrĩa nyama ya rũrĩmĩ nĩ rĩa kũrĩa mũri. Kameme FM official fan page on Facebook. Good morning, how are you? I am right here with much love than yesterday. I love you more than I loved you yesterday. Good morning. Siufinyie mimi hapo hiyo like, hiyo love, hiyo hiyo share. Silent listeners, good morning. Nakoria gwetagwo diaspora, how are you doing? Ngai nĩ atũgũtũra mũtugi we ũgwĩtĩkia nĩ mũtugi wa kũmũkuhĩrĩria no nginya agagũtuga. Ithaa rĩrĩ tũiguane atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe na tũgagũtambũra. Ithaa rĩa kerĩ twĩna mageca ma mũtũrĩre. Ithaa rĩa kũhinga nĩ tũgũkorwo tũgĩtegera Ngai ndagĩka cigana ũna cia gũkorwo tũkĩrĩa irio cia kĩroho ĩtagwo soul food. Na rĩu kũu nĩkuo gwĩtagwo gũcanjamũka na niĩ njĩtagwo Baby T wa Kenya, to be specific, to be precise. Yes, and specific. Yes, wa Kenya, who is fearfully and wonderfully made and created, not like in God's image, not unlike from Uganda. I am blessed. Who is fearfully? I am blessed. Good morning. Good morning. Good to see you. Looking like a king. Thank you. Kingpin mwenyewe. King. Not to be specific. Yes. The kingpin. Yes. Wa bururi. King. Himself. Wa Kenya. Anytime we talk
mshumari Farori otare na ita uragwo na ndundu imwe na nekio ni ndoga metandita kingpin nigetha ndware bururi ki na mbere ndonie njira I tell you na ndakuria ndina launch ya o kingpin iri ngumwira muthenya nitugwethera client Ngai nagotugite muthenya wa umuthi ndarite wega very good happy to see you good to see you as well looking beautiful as always thank you I love your person. Oh yes, the babe on this t-shirt. Yeah, who is she? She's just a babe from UK. Yes, who was transported here by the one and only evangelist Lucy Wangonjiri. Wow, I love it. But next time, yes, tell Wangonjiri, yes, we want a girl we know. Ara t-shirt, our t-shirt. Ena wajasari. Korea Louis Vuitton. Ena akarede. Eshora todo muramenya. Mundu toy. Era Susan Cake. Mundu ando toy guku ta kothe. No, it's very beautiful. Thank you. I love it. You are beautiful as always. Asante, thank you. Yeah. So how was your night? I've always told you. Menya gakoro de ambassador we na kiogo kega. Urarugamirira mamilioni. Na mamilioni ma Kenya on their behalf. Na guys shokeria Ngai gatho ikuhe kamweke kau gakurugamirira andu cio no nginya kamarugamirira na mufango. Yes, you have to be a kingpin. You know the kingpin ke mufango. You have to be a queenpin. Yeah, no, you are queen. Oh, sorry, you are queenpin. Yeah. Otherwise you na kaoru. No gucokeria Ngai gatho na kuraha ciiko ciake na ngiingira mtandao ri. Yes, ni ndakuona. Wanyona ko my darling. Ndakuona haho na ndarigwo ati uri urekirite ira ugo bicano ni ira wadora kore kwa muthoni aka baby chop muthoni aka baby chop ena gatiki dona wao ena blue tick na blue tick. Yes, dona ni ratwikire muhunjia urari horo wa James 4:7-8. Can you read it loudly? Come near to God, yes, and he will come near to you. Absolutely, repeat that. Come near to God and he will come near to you. Ate kuhereria Ngai nake ni gukuhereria. Taraihareire ewarahireria Ngai nake agakwahireria. Enda mwana riku ni akwenda gukuhereria Ngai nake aguhererie nigetha he favor. Tanyita wega ino ni njiko ena mwaki. Yes, urameota we haria group nukuigua rugari tukiguo nake ngekuhereria nukuigua rugari. Haina no ujie dada. Ndakora ni verse iriko wajira ni James 4:7-8. Repeat again. Come near to God, oh yes, and he will come near to you. Bishop Topre. Hallelujah. Yes, that's a very good message. Riu no nginya gakuhagiriria Ngai nigetha nake agagukuhiriria. Riu no ndija uhondo thireire hau ndona urari ndona rogo yandikitwo AGHS, Alliance Girls High School. Wonera guku ni Alliance Girls muri. Yes, aya arutwo nia ona ni ndauga ni ndathi ni ngauga ni ndathire Alliance ona ko no gucera fata ndirari bush. Yes, ndirari Alliance Girls High School. Oni eno ruhane ni hauja hau ni hau office-ini ndiragwatete ni nguthi Alliance kandi tukauga tare na burana ri ni karia turathomithirie miakena muthikiriria wa Kameme ona twa Janet Edna atia riu kauga tire na Arias cia fithi 4 years na ndirenda gucokeria mwarimu ucio gutwo Jedida Mwangi tutinarihio maundu ma kuku na kaka na koko turarihire fithi na mwana ucio miakena na turainoka na rithiti ucio tiwe Ngai wa Kameme akire kendera kwira kuhiriria Ngai na akiagukuhiriria na agukuhire nona ne aratuiguire miaka iyo ena njokirie chief principal cio Jedida Mwangi na arimu ake na thukuru ucio ngatho tondu andu gukunja moigaga ati waga gutwara mwana Alliance ati ni kwendia mendagia opportunities icio nwanyita ati ni kwendia mendagia slots icio mwana ngeremererwo mathia kufuata aremererwo niki tondu makoragwo macungite the top brains. You can imagine mwana wa mbere kwararia ngana 428. Wow. uria riu nake wa mbere fio ena 400 to 428 ciana 700 ati uragwa mwana angiaga guthie ni marumagirira makarumirira magathie kinya kwao athi day school niki iri kioke kabatu cangagithagie tu guku kabatu ngetha muciari ungehota guthomithia ciana igiri. Can you imagine? Nona itho twe guku
Mutongoretie ni kururia TV. Tuwaga ate Alliance nemedia chances icio kuri ginya ndura matahituki. It is impossible. It is a lie. It is a lie. No nake Ngai ri ragithi tigwa kiruta wira. You come near to him, he comes near to you. Ngai ni atukuhiririe na njira njega. Turathi kuu na nyina wa Edna. Na turacoka turathi kuu na Rwathi wa Jane mwaina. Tora represent ria ndothe akayore. Tora tuhuraga mbica. Rwathi wa Jane ni ugite arume a Muranga matiriraga. Ara represent ga andu a Muranga. The neighbor ya kana gaka. Gogo arake represent ara tuhura mbica. Riu tutikire hau kare tukanyu no mwakona. Ngai twigitana twakona. Yes. Tukoria atiriri. Au hena my niece. Kana necio ngi urenda kumenya. Awe na kaire tukawamukira witu ne kariko kau kanini kamingina kau hena my niece ne kaigana wamukira kau getagwo Kezia witu nako karakigwira gukigeithia principal kau kangi ni kana gakwa kau ke form 3 Uruga kana gakura manisa ati getagwo Maureen. What do you mean? Kau kiria kathomaga nakio na mafuku na kindu giothe riu nako kau ngagathomithia kau niko ga first born gaitu. Wow. Kale gatigitwo cukuru-ini. God bless you. Ini. Wow. Ini. You such a have a hetokete muno. Na ithe ni kiateka kundu. Ogekanyito wegathomithia. Akira dukana gaka kena 420. Na wana kore ya Makueni. No broti oguko Kijabe Street. Riu ngiuga riu ri. Ndukureka muthuri yo athinike. Nyihanyihie kiria huthagira. Uthomithie onyihie foundation. Nyihie makeup we. Kauga form 3. Ate na neko getariwa. Mwaki wa nyeki. Gatire goka namba igiri. Kuma riria kaingerire cukuru ucio. Reke ndarakwira kuhiriria Ngai. Nake agukuhiriria. Ngai uta disappointaga. Ai. Riu ni tukenete Ngai. Na tuingi twi kundu tofauti. Riria we wanjikia M-Pesa mundu gwitwo Mucina wa Kiumis. Mundu gwitwo Dan wa Mahio. Mundu gwitwo Munene wa Mobi. Mundu gwitwo Pius Goge. Mundu gwitwo MKU chairman Simon Yesharu. Riu wira ucio niguo mbeca icio irutaga. Wow, congratulations. Tutakugia. God bless you. Amen. Next time ugethi kundu ta guku ri ugatwitaga. Ngamwira ate. Ino rathi. Acha riria wakinyira gwitana ri ni njitanaga ha kameme-ini moruta wira wa Ngai na ni ngathi ngeka atia ugathi ugatwakirisha ndungetwita na ithuĩ tarwathi tukihurira no ko ni mbica we ndũngĩhota kwarĩria ciana na ndirendi nĩũgũcite kana ũingĩre mwarimũ ritho kũrĩa na Mrs. ũretagwo Dubai arimũ we mararĩingĩ kũu na ndĩragĩtũmirwo ngeithi na ciana icio nĩ iraruta wĩra mwega nĩ ndageithĩka mũno na ciana icio nĩ irathoma. Yes. Yeah. Yes, of course. Nĩgũkinyĩrĩte ciana icio mũno. No kwenda kũmenya rĩ kana uga nĩ ndĩtona ngoragwo ndigĩte gĩcagi gĩgako kugĩte nĩ gaku rĩ ngarigwo ko tuhĩngĩcaga no uri ndanyita nĩ gakĩatĩka mũrata wako ũkoragwo gũkũ tũkoragwo gũkũ Media Max gũretwo kaĩ wagĩta mwana wa primary and he is a good guy. Ini na maracoka nĩ macokire makiuga mena mũtumia wake nĩ makũndua gaka nĩko karasti born kao magĩciria rĩrĩ thomithĩri mwana gatũmũciare December rĩ maraciara kahĩ mwĩrire rĩu gakani mwana nĩ kũhothithia rĩu na gatina kĩtuo nginya mũthoni matigete rũnja rũnja nĩ mũrũgamĩrĩre yuga rĩu magĩtire iriani anako no gagwĩthoma kana magĩcoke oho magĩkĩngĩ werĩgĩte kũgĩa mwana form 3 makiuga rĩu rĩ mũtumia ũcio nĩ tũmũreheire maembe mandehagĩra maembe hana ngũnia ngagaĩra Anderson na ngoni kuma ikamba-inĩ na mũthoko-i makĩona rĩu mũndũ ũyũ tũmũrehereirio no kũhĩnja arahĩnja na indo ici nĩ cia gũthira tũmũciare makĩiguana na mũtumia wake na matigũthiĩ skani magĩithĩke nĩ gweterera mĩeri 9 akĩnjĩra niko na kitu zawadi yako utapenda tunakuzaa ndio hii mama ngemwona mnamwita aje tutamwita Bebe Top
he na kiuga tukuo tuothe twendire turia turanyiha ri tukuo twikiragwo ndũngĩmenya nĩ female kana nĩ male ai na ngĩkiuga gakora nĩ ngũgĩtũrithia matũni ndiagĩciarwo tene nĩ tene magĩthi Pumwani makĩhũrĩra mweri 12 niĩ ũhoro ũrĩa njemanĩtie naguo ndithemba ĩyo mama unfortunately nĩ mwĩkamba Gladys akajatoka kama vile tulikuwa tunafikiria magĩciria nĩ ngũrega gũthomithi mwana makĩnjĩra matumwĩte Adrian tupe rutha tutumie Adrian rĩu getagwo Adrian Mũthoka Mũthoka Ngai mere atĩrĩ nĩ akũrũ ĩni mũno ũkĩwĩ Hannington agĩkĩgĩo ngĩ acoke ho agerie kana egũgĩa mũthoni akagete kĩrumba reke ndĩmũneanĩre mbĩrũ ya kabagara yumĩte Kayole mũkĩinũkia mwana ambĩ akĩnyue cũrũ rĩu endire nĩ hena kangĩ karetwo Mũthoka hena brother kamũigamba from another mother and we thank the Lord. We give glory to God. We give wona weka wega nawe wĩgocũka kuma na thutha hau nĩho ndĩreciria hau Ngai nĩarĩa augaga nĩaceragĩrwo arĩa wahota gũkorwo marenda kũingĩria mũndũ ũyũ njoku Ngai akĩrega na mendaga gũgatua mothe matatũ Gladys Mũthoni Njoroge Hannington gũkĩra agũcia mothe birth notification nĩ mũtumia twende yandĩkwe Gladys Mũthoni Njoroge Ngai angagĩikara Ngai nake nĩ ũngĩ ũngĩmũkuhĩrĩria akĩmenya aya mwana ũrĩa nĩciko mwathane gwĩhinyĩrĩirie na akĩona ndarĩ arahota kwĩyũmĩria aya mũcoke mũmũhang'ĩre kangĩ mũhang'ĩra gakinyia mĩaka ĩno neyo ta Musa ũrĩa aneanirwo kareo kanene agũkũmũcara nĩ 50%. Ngai akiuga ũcio mũtumia tondũ nĩaririkanaga kuga rũthario na umbũri nimekataa tũtiramũthinĩkania rĩu niĩ ndiaigana gũgĩthikĩrĩganio no endire nĩakĩrĩ na gacũcũ nĩ kaguka brother yake nĩ kabro no rĩu nĩtone gakũrũ aciari ake nĩ akũrũ rĩ rĩu Adrian wagu arĩgetaga mama nĩkuo akahoya irua nĩ karu by the way tũikamba tũtikaragio nĩ thikũ inyanya kũu nĩkuo gatũma Adrian nĩ kamwanake nĩ manjĩrire tunaka hospitali mpaka atengenezwe Adrian ametengenezwa ndio analia bila kuacha mbona mtoto wa nyamazi mama Maureen unajua sikukwambia ilikuwa surprise ulisema utakuja tunataka tukupatie ikiwa renti eti kalitengenezwa tunataka ule mtoto ako lendi anatengeneza mbele huyu mkubwa atakuja kuomba ilua Ngai wa matuile reke tũcanjamũke na reke ngwĩre tondũ ũranyona ngĩtheka Friday ũmenya twĩ kũrĩa Kutus Friday ĩno twĩ Kutus tũtwarĩtwo nũ kabagara atĩa korotha kana Ngai wa kameme we this Friday oh yes ũguo twahika Thursday tũrathiĩ kũrara Kutus Kutus rĩu kĩganda-inĩ hau bara-inĩ ya kĩganda Kutus kĩganda-inĩ kĩa Joy Millers nĩkuo tũgacanjamũkĩra he gĩthĩ kĩerũ kĩrohwo atĩ kĩreciria rĩu kiu gĩgũthĩa nginya mũtu wa ũcũrũ
na riu gabagara ni karitwo na njira njega nene riu kiganda kina macini njeru cia guthia matani na matani na riu wira ucio wa kuruguria kiganda kiu ithe tugicanjamuka live kuma thaa 4 nginya thaa iria tukarikia twina Miriam wa Muthungu twina Karango wa Muraya twina Waithaka wa Jane twina Samido nikio aracoka tene kuma Ruraya nigetha agakorwo hau twina Kezia wa Kariuki wakona ke hau twina aikaria Kutus na matura maria marigiceirie twi hau Joy Miras hau kiganda-ini kiu kia mugeni wa gitio nigetha tuhingurire githii giki tukaria mutu wi muhiu ukaumaga haria macini-ini Karango me haria na muratawe Karaiko magatutahiria magetukania haria ngima live on location tokuina tondu riu chief guest the one and only deputy president Rigathi Gachagua ndagwirire kairo kakuhiriria Rigathi your dreams are valid Aleko your dreams are valid ndagwirire kumara tara gejinere no guthiete aroka twegithurai riu ndio karu live next time chief guest next time tukamuigua Njorua ndego mwathaka next time tumuigue onoka agicuka triple S yumaga waku ya moiga grobu borithi ramwe haria grobu anda ni urimo urathaka murathaka Rigiji joined kuma kiroto-ini ndakwira tugakorwo nake hapa kwa hapa muthamaki deputy president himself ona nä tå renda tå karanä nake å horo wa kingpin tå kä rä live yona kana nä ngå må rekeria må rekerie må thenya å cio må rekere wä te cebu gathemba rä u kåu må tu nä ndäreciria ngahoya ndå ä må ndå å tarä thoni tani nä mwega rä u nä ngaheo kanya ga kwaria njuge ndä ndaria mbere ya må nene deputy tajira mundu ajagia te your excellency the deputy president fatana goke na mutumia kundu ta guku ko ndabatara goke nake wira biashara ta mundu acereka your excellency atheko go tareke ndugame tareke tarugama to practice kafagara nyu ni gathondekwo turwara nyihanyihie ndikahiane mukora ndute mindira nyingi ndigie kamwe na ni nyenjwo njoke no njekere thuti hau andu-ini we twegaindo kathaka gesh kuhereria ngai na kuhererie your excellency the deputy president of the Republic of Kenya ni nguhoya kona gavana no arogerera your excellency wambagia na kiria ni gugoka andu angi ngauga all protocol observed nä twekora rä two rä a rigiji ni takire må cokera na uge all protocols observed your excellency the deputy president of the Republic of Kenya nä ndagĩtarĩ ndiä kana weka ndagĩtarĩ kana CGH ndaigua agĩta doctor we uga CGH your excellency CGS watu ti uraugaga weta CGH ni wa Gachagua all protocol observed ni wega tutambure governor ni mutumia guku ndeciria na gikorwo kuu ni ndirehoya njarie na kifaranja nini nie njitagwo BBT your excellency gatheka uguo ni turagucokeria ngatho ni kuigua muito wa Kenya ni metikirite kuria ngima ya kabagara no ni ithu araiguire ye na ithu aiguite nikio aroka kurohwo macini njeru riu no nginya rugorio tutigithii kurugoria na kangu ndangihota wika ni gwitikira kuigua muito wa Kenya ni mararia gakima na ni njuyo na kambuni ino ni kunyihanyihia ni nyihitie mutu ucio na ni guthie thi makiria no wega gugukwira your excellency ni ndakena ni gucemania nawe at a close range one on one na no wega gukwira haha turacanjamukira hena andu 5,000 your excellency na no ni ndarotete nawe your excellency ndio kinya hau ndare
ndege we no na karu mutumia fasting wiki ino riu your excellency ndinyihite na gitio ni njwe ndwa ni makunyuka na bagiti ya mutu wa ngano na bagiti ya mutu wa ngima indo ciaku ni nyingi your excellency especially iria ciarekirio iria cianyitete ni thirikari yo tutendaga ya inukire kana tutiendaga raida kaini wae totire agatogora ngima agetora tore brown kana tore togomere na your excellency we ni jowe muthuri juga hau no wega na muthuri ni kanyama na we trustful na truthful men faithful men andu no marega kimaga kana nyama tunyihitie dadi tunyihitie tondu andu ngikigora kanyama gago kimeikorokia baba atogorere nyama kutus na arogame na papa in private darotete nawe no dabidro dathio ne juga ne daho ire ngai agare kiroto no in real sense ya ho ire kigarurukio oguo niguo ndendaga ndona tuthiete wega ndendaga ukirwo ni kanitha we nawe ongerera kaundu karatuma mutume ni ukahe kanya haturahangera mutu ni ukahe kanya of course urenda uma haria yes no ndikiuma haria kwira andu mageithania mwana ba gukomithia karaiku tigetekera chene chito twaitana na Johi tutingetekera ci advocateiro ne turaregina na nikio turabirie campaign ya Johi twenda turana na wamo na turaiku na iroto chepara hoya mutu na yenya turogeitha yede yakirugama njuge your excellency and a polished man. Yeah, I'm polished at that moment. Yes, your excellency before you and you have a poem. In front of you is I Chef Gademba. Yes. Today I dropped the pin and disclaimer. Yes. Karagoda kanari githweri. Please. To nego jajamuka. Ndia githweri. Ogo tire na chachi ni gathi. Na tikiega giake. Your excellency. Ningetaka kukwambia ni mimi napelekaga watu India. Na tukora moja tumekwama. Na your excellency. Hata wewe unajua mwanaume Mkikuyu ni mzuri, umekuja watu wanajua favor ya Mungu. After birthday yangu waliniingililia, nilipagiwa na watu. Na your excellency ndakajiko yaba kazara ndakari yagethori handu remo tu yes niguo tutwareta hu andu akutuci marie ndakaraji kuga share ndi hagutira marama umate ate tap share hau na karaiko nake ndakanare kwarie no ndakaiyathia aba ucuna iromo asoka karando abia arorere gathi abia kumaka kuhanyi arorere gathi His Excellency mwana ni akomosha tohe mutu Kabagara shafashi nyama tukamasavu na hotipoti tusabagira para na container ukani hatondo ni menda gutuhingira haria roundabout ya Githurai mero tugakorwo haria magari kuhingira na mamenye tugakorwo ubara His Excellency Deputy President kaiguo uria Ngai ekaga muthikiriria wa Kameme riu ni tugakinuka na mutu wa Kabagara. Wow. Tukainuka na mutu wa raha ni tukahingururwo kiganda kieru nigetha mutu ndukanjire ate nilienda sijui supermarket gani sijapata unga, nilienda kwa sijui nani distributor sikupata unga. Riu mutu ni Kabagara wathie duka-ini etekira kuria ngima ya Kabagara, etekira kuria ngano ya Kabagara. Na muthenya wa Friday tuongerere mitambo ya guguthira mutu uyu
tukukage nginya na kabagara gocuru nigetha ona rĩrĩ production ĩingĩhe ĩni production tondũ naguo mũtu ũcio nĩ wendetwo na nĩ kũrĩ kabagara ka irio cia ng'ombe yes na rĩu no akaigua guest of honor o harĩa kĩrotho-inĩ nĩho kĩambirie ũhoro wothe atĩiga thutha mũmũigua njorua tũkũmũigua agĩcuka triple S akiumako kĩthogoro Friday tuna Miriam wa Muthungu tuna mundu gwitwo Karangu tuna Samido tuna Kezia Kariuki tuna Ithaka wa Jeni ni ukeyumiria tucanjamuke na iheo mama mwathani agocwo tuthiĩte wega biũ yona ndiũ ngorota nau ciroto na irahanĩka gũteithie ingĩrota nau rĩu gũkũ Kenya oigua handũ tũgĩteithĩka handũ ingĩteithĩka ndwĩrotithie ndũbĩki kĩroto kĩa gaco nĩ foundation ya table banking nĩ ahũcĩte mũtumia wa Biden wĩrotithie ndanjĩrwo mambo nĩ matatu Kavagara usinenda Kavagara muthenya ndiwi mambo nĩ matatu korota niĩ nĩ nga request na nĩ tũrenda tũina rwĩmbo rwĩ haha rĩrĩa ngũrota ndotaga rĩu nĩruo ngarũgama naruo atumia matiĩtagwo karũgama na rwĩmbo njĩta stage andũ a Kutus ndĩrenda kũmũrehera one and only wĩ tayari Mother Hen reke ndũgame karibu sana baby to na rwĩmbo ta atumia CWA rĩrĩa ngũrota ndotaga nawe na rĩrĩa kuine ndono ndĩra katiga gakuinĩra hĩndĩ ĩyo ũrorete ha dadi dadi Noginya kaino kana mutu wakabagara gĩthogoro haha ona ti mũtu rĩrĩa no ndĩreka microphone na rĩrĩa kuinĩra rĩrĩa ngũrota ngacokera hau tata rĩu nĩ nyingĩ karati afu gacokerera wakuhĩrĩria harĩa arĩ na ndikũina hakwĩrira nĩ ainaga ũru hindi nĩ goka hau acokera ngakorwo rĩu ndakinya kutuze regejihu ndingĩona toro nginya bũraithi onake ndekuona bũrũri wahota kũnyitana ocira nĩ amenyire rĩu ndarothete na rigi rĩu nĩ nake Friday mũgaikarania gĩtĩ kĩmwe na nĩ ngamũinĩra wetinda gũkũ akĩrekia na ngũkũ irarekia matumbĩ tanjĩta wona ũrĩa ngauga rĩu nĩ mahohoro-inĩ rĩu ũrandũmĩra ndĩ kũrĩa ona ngũrauga atĩrĩrĩ njuge nĩwe akĩ appreciate we wahota gũthũkia ndĩrenda gũthome ũnjikĩrie mũtambo ũgĩthoma news wone ũrĩa ngũrũgama rĩu ũmenye rĩ ithuĩ twĩ gũkũ aya tauga ta twĩte hau na news kabagara nĩ ka Ngai makiri na makiri ma andũ maramũkĩra mĩtu kĩheri kũrĩa mwena wa Kĩrũgũya kũrĩ na tabarĩra ĩratongorio nĩ mũthoni wa Kĩrumba Baby Top marĩ hamwe na Chef Gathemba mũgeni wa gĩtĩo thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua ĩmwe kwa ĩmwe mũthoni wa Kĩrumba rĩrĩa ngũrota ndotaga nawe na rĩrĩa ngũina atĩ ndondorete ũ dadi harĩ ũguo igũrũ tũthomere mohoro Numere kodi cia